Riga gikuona niwe wi haha. Akijira mwana wakwa. Kangerengero. Udekere tu nduka gerengero. Ni nyumba ino ndigũkũrĩhia mwaka mũgima. Ngĩmwĩra ndirĩ na ũru na ndagũthaitha tu ikara thĩ. Akijira na renda hiana ndingĩhota gũikarĩra, ngĩmwĩra ikara thĩ twarie. Agĩikara thĩ gĩkĩmũhe scenario yakwa. Ngĩita maithori maingĩ mũno nake akĩanjia kũrĩra. Akĩnyita moko ũguo. Akĩnjĩra ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ngai akũrathime. Ngai akuonekanĩre. Nĩndĩraiguaga nĩũracaria ũragwo. No ndakwĩrigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesũ Kristo. Ndagũkaba na thakame ya Jesũ Kristo. Yani akĩnjoheriria, akĩhoera mũtumia ũcio arĩ wa kanitha wa Kristo. Akĩhoera, gĩturia maru makĩhoya. Akĩrĩ naye, akĩrĩ bakunda.